Hamaretwo njĩtagwo George Kang'oroti kana Kang'oroti wa JC na field-inĩ ya ati manjĩtaga King Duch ndĩ kingi. Koguo rĩu nĩ ngoretwo na rĩciria rĩu rĩa kũiga museum ya ũhoro wa Gikuyu tondũ kuma ndĩ mũnyinyi nĩ ngoretwo na kaũndũ kau ga kwenda ũhoro ũcio. Rĩu ũrĩa njĩkĩte nĩ gũcaria mbica cia Mũgĩkũyũ tondũ mũthũngũ oka nĩ ahũrire Mũgĩkũyũ mbica, Mũgĩkũyũ atacenjetie maũndũ missionary arĩa mokire na mbica icio ikuo. Rĩu ndĩcicarĩtie biũ mabuku-inĩ ma internet-inĩ kũu guothe ngaci-compile mbica rĩu. Ndĩna mbica cia Mũgĩkũyũ ta mbica 1,200 ciĩgiĩ Mũgĩkũyũ kuma ũrĩa aikaraga mbere biũ, ũrĩa mũthũngũ okire, ũrĩa mokire makĩhĩtania mbara ĩkĩgĩa. Ndĩna mbica cia mbara yothe nditĩ-inĩ icagi-inĩ na thutha wa wĩyathi ndĩna mbica cia ũrĩa waikarire imwe cia ũrĩa mũno wa Gĩkũyũ. Rĩu ndĩna mĩaka 60 no ũmwe nĩho ndorete, koguo ndĩkĩrĩ o mũthuri. No niĩ ndakorire mbara ĩgĩthira, no gwĩciria maitũ arĩ na ihu kũrĩ o mbara tondũ nĩ hahũkaga ngeciria hihi nĩ ũrĩa mahahũragwo nĩ mbara na mĩcinga nakĩ, ngeciria ndoimirie kaũndũ kau hau. No rĩu history niĩ ndakorire andũ maheaga ũrĩa gwathire na at least nĩ ndanotire tondũ ndakoreire andũ makiuma icagi-inĩ icio cia colonial village. Anjĩtie gũka no ndĩrona nĩ tene ndiĩharĩirie arĩa mareka history nakĩ nĩ marenda kũlearn history ya Mũgĩkũyũ tondũ ona rĩa nyandĩke reke tuge kwĩ party hithe ta ya mbara ya Mau, a lot of party nyingĩ hatirĩ. Nĩ ndĩmiumbũranĩtie tondũ rĩu andũ ona matiũĩ ũhoro wa mbara ĩrehagwo tarĩ o the Kapenguria 6 bra ĩgathira na Kĩmathi mũnyite. Rĩu rĩ no njende no ngĩikĩria ũhuru ũcio no nyende ona haha nĩ twacemanĩtie na mama na rĩu onake no nyende agĩgĩka atĩ okay. Rĩu county government ndiũĩ rĩu no tondũ rĩu no njũririe Nyoro twaitĩtwo ngane ndiũĩ arathiĩ no Nyoro ko no eke atĩ ũcio nĩ njũĩ no understand. Nĩguo tũmenye kũrĩa tũrorete no nginyagia tũmenye kũrĩa tumĩte ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, na ici nĩ ciugo cia Duch kana Kang'oroti ta ũrĩa ũĩkaine gũkũ mwena wa Ngeca, na ũrĩa ũrauga kĩrĩa gĩrũgamĩtie kĩroto gĩake gĩa gũtigĩrĩra atĩ museum ĩno nĩ yahota gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria njiarwa na njiarwa cigũka nĩ wagi wa mbeca, na ũrĩa ũrahoya mwendi mwega oke amũteithĩrĩrie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njiarwa na njiarwa cigũka nĩ ciamenya kũrĩa ũndũire na mitugo ya Ugikuyu yaumire. Arũinĩ Kameme TV kuma mwena wa Ngeca gicigo kia ũbunge kia Limuru kaunti ya Kiambu njĩtagwo Ngeca wa Mbui.